Harĩ itĩna rĩa gatatũ rĩa mwaka wa kĩgĩna, bengi ya Cooperative nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtara baita, rĩu ĩkĩandĩkithia baita ya ciringi birioni 22.7, mbeca iria itarĩ igoti gũkwarĩ gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana, ũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku rĩrĩa baita ĩno yarũgamĩire ciringi birioni 16.5. Thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kũrengwo igoti, baita ĩno ĩrũgamĩire ciringi birioni 17.1 arĩ gũkũra kuma ciringi birioni 11.6 ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Bengi ĩno no yanĩrĩire gwĩkĩrĩra rĩtana rĩa President Ndagĩtarĩ William Ruto rĩa kũhoya ũteithio wa gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu, ĩkĩanĩrĩra ũteithio wa ciringi mirioni 150 cia gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ng'aragu. Harĩ itĩna rĩrĩ rĩa gatatũ, ũtonga wa indo cia bengi ĩno kana asset ũkũrĩte nginyagia ciringi birioni 622.1 arĩ gũkũra na gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ igana kuma ciringi birioni 592.9 ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Nacio ngombo cia bengi ĩno ikũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 9.4 harĩ igana kuma ciringi birioni 363 nginyagia ciringi birioni 335.2. Kĩgĩna kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ ahũthĩri a bengi ĩno nakĩo gĩkũrĩte na 6 harĩ igana kuma ciringi birioni 420.4 nginyagia ciringi birioni 432. Bengi ĩno no ĩranĩire gwĩkĩrĩra kwagĩrithia ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩ ahũthĩri ayo nĩguo kũmahũthĩria ũkinyanĩria wa mĩhang'o yayo ya kĩmbeca. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.